Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa gwĩthamba moko tarĩki 15 mweri wa 10, anyiti itemi maugĩte kũrĩ ona mathenya kuona mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩa moko ndĩrĩ ĩrahukio kaimana. Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, wagi wa maĩ na kwaga maĩ matheru ma gwĩthamba nĩ thĩna ũmwe ũrahinga rĩtana rĩa kũgacĩrithia ũtheru gatagatĩ ka mũingĩ. We have noticed a very high increase of diarrhea diseases, abdominal complaints rĩrĩa ciana ciahingũra. Meaning hena ka pattern. Maĩ marĩa marathambio, maĩ marĩa maracoka gũthambia indo icio ciana ciarĩra no nginya mangĩkorwo matirakorwo mena grade ĩrĩa ya ũtheru yagĩrĩire. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩa moko kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa the WHO nĩ hamwe na kũharwo gatema, typhoid, mĩrimũ ya gĩthũri gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Then you rinse with water. No na kũrĩ ũguo thutha wa mũingĩ kuoya mũtugo wa gwĩthambaga moko ũrĩa kwagĩrĩire kuma hingo ĩrĩa thĩ yothe yagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga gwĩthamba moko nĩ nyihĩte na gĩkĩro kĩnene. Nĩ njĩra ĩmwe yarĩ njega mũno ya gũ-control transmission ya COVID-19 na kuma hĩndĩ ĩyo thutha wa andũ kũmenya kĩrĩa umuhimu wa gwĩthamba moko nĩ tuonete maũndũ mau ma kũnyiha mĩrimũ ĩyo ya diarrhea diseases. Matũũra-inĩ maabithaa ũgima wa mwĩrĩ nao nĩ morĩtio gũthomithia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene bata wa ũtheru kuona aingĩ matirũmagĩrĩra mũtugo ũyũ. Moko nĩmo maigaga ũtheru wĩ wa mbere nĩ tondũ nĩ tũgeithanagia mũno na moko nĩmo mahutagia indo itiganĩte, kila kĩndũ mũndũ ahutagia na moko, thimũ, mbeca, everything. Gĩtũmi kĩmwe tũndaga kũhũthĩra mathukuru nĩ tondũ thĩinĩ wa kũthomithia twana nĩ tũnyitaga na ihenya na nĩ andũ ega a gũtuĩka change agent. Ũndũ wa mbere kana wakerwo ũndũ gatiriganagĩrwo. Koguo nĩ gathiaga gũthomithia mũciari wako. Thirikari gũkĩrĩ ũguo kũhũthĩra ceceni cia ũgima wa mwĩrĩ na ningĩ gũthomithia mũingĩ ũgwati wa kwaga kwĩrora ũtheru nĩyũrĩtio gũkorwo ĩkĩambatĩria makinya maya na mũno makĩria kũhũthĩra mathukuru. WHO imetoa steps 7 za kuosha mikono. Kwanza kabisa unanawa mikono, then unatumia ile sabuni, unanawa upande wa kulia, then utageuza pia upande wa kushoto. Alafu pia utanawa pia na huku katikati ya vidole. Pia unanawa na huku kwenye huku kwa knuckles unaosha pia. Utaosha pia na kidole gumba pia. Halafu unapomaliza lazima uoshe na vidole vyako vyote. Halafu unanawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.